Ũhoro wa arimũ rĩ, aciari nĩ mendaga gũkuithia arimũ mũrigo rĩrĩa gĩthomo gĩtanathiĩ wega. Mũciari akariganĩrwo atĩ onake arĩ na itemi inene, nĩ tondũ gũtorania kwa gĩthomo kana gĩthomo kwagĩrĩra, tugaga nĩ kĩa mahiga matatũ: mwarimũ, mũciari na mũrutwo. Nĩ ndĩrarakaririo mũno nĩ kavideo karathiũrũrũkire ka mũmbunge ũgwĩtwo Shakil Shabir, nĩ wa Gĩthumo, Gĩthumo East. Nĩ West kana nĩ West? East, East. Arĩte arimũ mũhari amahe ũhoro. No gũkorwo ũndũ ũrĩa arendaga kũmahe nĩ mwega, no kũmarũgamia mbere ya ciana na aciari ndanamateithia na kũmakũmithia Arauga na kũmanyararithia. Arauga matirekaga wega, nĩkĩo kĩratũmire Ona hatirĩ thĩna kwaga gwĩka wega, gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. Nĩ harĩa nĩ njĩra ĩrĩa arahũthĩrire kwa kũnyũrũrithia na kũnyararithia ciana icio, arutani acio. Ta njĩra, arutwo acio mara tondũ maraikaire thĩ rĩ, marĩonaga mwarimũ ũcio atĩa? Nĩ tuona iga haha tũkoiga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ mũciari ahũrithagia mwana wake kwĩ mũrutwo, kwĩ mũrutani, na he hĩndĩ mũrutani agaga gũkinyanĩria wendi wake tondũ mũciari waku rĩ nĩ akĩonania ta amenya mũno. Makariganĩrwo nĩ ũhoro wa ũnyitanĩri. Rĩu mũrutwo ũcio egũthikĩrĩria mũrutani atĩa anyararithĩtie ũguo? Nĩ ũkũririkana hĩndĩ tuokĩrĩire mũtigairĩ minister ũgwĩtwo Magoha? Magoha, ĩ. Nĩ twamũkĩrire mũno hĩndĩ ya, kwarĩ hĩndĩ ya anga COVID, akorwo nĩ ngũririkana wega. Athiĩte kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu, agathiĩ primary hau itaramenya nĩ ĩrĩkũ ĩ, agakũmithia mũnene wa gĩthomo area ĩyo, mũthuri ũtungatĩte ihinda iraya. Amũkũmithia, nĩ twamwĩrire tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Mm-mm, ona angĩkorwo ekĩte mahĩtia rĩ, gacĩra kau ti kega." Na no nginyagia tũmenye ũhoro wa itemi rĩa mũrutani, tũmũheithie gĩtĩo na kũrĩa arahĩtia. Mũndũ angĩhĩtia rĩ, nĩ arũngagwo na arũngagwo wega. To toguo tauga atĩrĩrĩ, arũrũngani rĩ, kũrathwo gũtingĩtuĩka anja. In fact, kũrathwo rĩ, nĩ kũhe hinya acio marauga nĩ mekumĩra. Na niĩ ngwĩraga, niĩ ta rĩu ingĩigua rithathi haha ũguo, mũngĩnyona haha rungu, tondũ nĩ ndaiguithirio, no ndikuga atĩ ngũikara kũu rungu. No rĩu aya rĩ, agathoni haha rĩ, aigua rithathi auma harĩa bara rĩ, aroya thimũ akone nũ ũcio ũrarathana na ararathana nĩkĩ. Ũguo no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, njĩra ya kũrũngana nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Ona ndĩrona mwarimũ ũcio akĩnjĩra he mũndũ wenjithĩtio nĩ DV tũteru. Ningĩ gũkĩũmbĩrĩrwo ithuĩ nĩ tũgita andũ andĩki a mohoro rĩ, tũkĩrehe gĩcicio kũrĩ mũingĩ mone ũrĩa ũhana rĩ, tũmarehagĩra nĩgetha mone mahĩtia mahote kũrũnga. Amu gĩcicio ũngĩkĩrora rĩ, ũguo ũrore gĩcicio ũguo hana rĩ, ndũngĩhota kwĩruta mahĩtia, tondũ ũcio nĩwe, ũcio we nĩwe. No ĩndĩ rĩ, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũikaire, nĩ wĩhakĩte maguta, nĩ ũhunyũkĩte, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũikaire, ũcoke ũmenye nĩ njĩra ĩrĩkũ yakwe. Ũguo ũhoro ũcio wa Shakil Sabir rĩ, nĩ agĩrĩire ũguo nĩ arahoire kũrekerwo. Ĩĩ, nĩ arahoire kũrekerwo mbaya. Rĩu mũndũ ta ũcio nĩ wega ũhoete kũrekerwo, tondũ nĩ amenya mahĩtia. Njoroge. Ceceni hakuhĩ nawe.